ya mũndũ wanaja wa bũrũri ya Kenya kũhĩtũkĩra rũhonge rwa mũndũ wa kana maũndũ ma diaspora nĩ yũrĩtie a Kenya arĩa maikaraga bũrũri-inĩ wa Lebanon kwĩyehera bũrũri-inĩ ũcio na ũndũ thutha wa maũndũ kana nĩ thutha wa maũndũ marĩa matariĩ bũrũri-inĩ ũcio wa Lebanon kwĩhĩrĩria kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũcio. Bururini wa Ngeretha, munini wa mutongoria wa bururi wa America, noretanyetwo kurwirira gituro gia o president niwe Kamala Harris, niacagurite munini wake mbere ya kihitahitaniro kia o president, uu ni thutha wa giikaro muthia-ini wa kiumia githiru gwake mucii Washington. Kamala amucagurite Tim Walz, uria niwe governor wa Minnesota, gutuika munini wake hindi ya githurano kinene gia o president kiria gitanyitwo gugatabanio mweri wa ikumi na umwe mwaka uyu. Walz na uria uri wa ukuru wa miaka 60 hau gabere ari mwarimu wa thekondari mbere ya gucagurwo ari governor wa Minnesota mwaka wa 2018. Itua riri nirio rigutaithiriria ahuraniri a gituro kia o president kiama-ini kia Democrats. Naguo bũrũri-inĩ wa Lebanon, ministry ya maũndũ ma nja wa bũrũri ya gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra rũhonge rwa maũndũ ma diaspora nĩ yendekithĩirie raia a Kenya arĩa maikaraga bũrũri wa Lebanon kwehera bũrũri ũcio rĩrĩ gũkoretwo na warĩ mwarĩ bũrũri-inĩ ũcio hamwe na mabũrũri ma Middle East. Ũũ nĩ thutha wa Iran kwĩranĩra kũrĩhĩria Israel thutha wa mũtongoria wa Hamas kũũragwo arĩ tĩri-inĩ wa kwao. Ministry no oho nĩ ĩrutĩte namba ya thimũ kũrĩ a Kenya arĩa marĩ Lebanon ĩrĩa mangĩhũra rĩrĩa kũngiumĩra ũndũ o wothe. Lebanon nĩ hamwe na mabũrũri marĩa makoretwo makĩamũkĩra namba nene ya a Kenya maita kwa mĩaka mĩingĩ. Nakuo bũrũri-inĩ wa Bangladesh, mbirarũ ya bũrũri wa Bangladesh thutha wa mĩeri ĩigana ũna ya mĩrũrũngano ya kũregana na thirikari gũtiriha na kũrũmĩrĩra gũtiga wĩra na kũra kwa minista mũnene wa bũrũri ũcio nĩwe Sheikh Hasina ũrĩa ũkoretwo wathani-inĩ kuma mwaka wa 2009 rĩu mbirarũ nĩ moete wathani moko-inĩ mao. Kũrerĩkana Hasina nĩ arageretie gwetha ũteithio bũrũri-inĩ wa Ngeretha no ĩndĩ araumwo. Mũingĩ bũrũri-inĩ ũcio ũkoretwo ũkĩrũrũngana mataũni-inĩ kwa ihinda rĩa mweri ũmwe mũhĩtũku makĩenda Hasina atige wĩra rĩrĩ mĩario ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ka mbirarũ na atongoria a mĩrũrũngano.